Arata a bamĩrĩ ya Anastasia Wanjiru ya itũra rĩa Gĩcoco kaunti ya Kiambu makinyĩte gwake kũmũmĩrĩria thutha wa kũrwo nĩ indo ciothe mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa marekwĩra ũrakirio nĩ mũndũ ũrarĩ na muoroto wa kũmũnina we na ciana ciake. Anastasia nĩ aratarĩria maũndũ marĩa marahanĩkire mbere yake gũkĩrio nĩ ndogo ihinda inini tu thutha wake na ciana ciake gũkoma. Nĩndaiguire tarĩ kũhũma ndĩrahũma. Nĩndaiguire tarĩ kũhũma ndĩrahũma. Ndeheria mũrengeti. Niĩ ndirĩ ndona ũrĩa ndĩronire kuma njiarwo gwakwa, ndirĩ ndona ũrĩa ndĩronire hwaĩ. Ndeheria mũrengeti ndĩronire mwaki ũkĩte na gwakwa rumu. Nyũmba ĩno ateithirio gwaka nĩ mũhecimiwa akĩmũiguĩra tha akĩmwakĩra, rĩu nayo nĩ yacinwo. Rĩu ciana ciake mekũrwo rĩu rorai wĩra wa kũheo indo. Andũ makĩrĩ na wendi mwega nĩ twĩkĩraraga haha tũmũikarĩtie tokorwo no cio ũracinire gweterera ningĩ yakwo ningĩ okĩacine. Andũ arĩa mokĩte kũmũmĩrĩria nĩ makumithĩtie gĩko gĩkĩ kĩrĩa marauga kĩhanĩte mũtugo kũrĩ andũ arĩa menda kũingatithia atumia a ndigwa mĩgũnda-inĩ ĩrĩa magaĩirwo. Gũkũ ũratunywo mũgũnda kĩa hinya. Tau niĩ ndaheirwo kĩa 100 by 100 handũ ha kũheo ĩka igĩrĩ cia mũgũnda. Ngĩtunywo na no ndĩrenderea kũgeria gũcinĩrwo arĩa ndĩ. Nĩ moka ningĩ nĩ macina gũkũ. Gĩkĩ nĩ gĩko gĩkwenderea tondũ thirikari ndĩroya ikinya. Hatirĩ ona kĩndũ ndĩrarutire nyũmba ĩyo, ona tiga ũguo ũranyona ndarie kana ũrĩa ciana ciakwa irĩ nĩguo irĩ ndagĩka ĩno. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ mokĩrĩire maabitha ũgitĩri arĩa marauga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao kuona itũra rĩrĩ nĩ rĩkoretwo na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kwa ihinda. Nĩ gũkoretwo gũgĩcinwo tondũ ona gwakwa nĩ gwacinirwo na wiki ti thiru na gwacinirwo nĩ mũrũ wa nyina na mũthuri wakwa. No na twathiĩ kũripoti gũtirĩ ikinya rĩoirwo na rĩrĩkũ. Mũndũ ũcio araikarire aracoka arora arehitha. Kwĩ bangi mũingĩ mũno. Ona macibũ nĩ moĩ. Ona angĩũka haha ona cibũ nĩ oĩ na nĩ ekũigua nĩ moĩ arĩa mendagia. No mũndũ eragwo atĩ ũthiĩ ũmũnyite. Ũngĩnyita mũndũ atĩ na bangi moko. Na nĩ thirikari ĩno ĩna hinya wa gũchunguza mũndũ ũcio endagĩria ũbangi. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩraikara ĩhokete andũ a wendi mwega mbere yao kũgĩa na hinya wa kwĩyũkĩrĩria nĩguo mambĩrĩrie kwĩyaka rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.